Nĩ kĩhĩri kĩa arutwo a University ya KU makĩingĩra ingĩro-inĩ ya thibitarĩ mũnene wa KU Rifaro makĩoneka marĩ acanjamũku na marĩ na mwĩhoko mũnene wa kwandandũra ũũgĩ wao sekta-inĩ ya ũrigiti thibitarĩ-inĩ ũyũ matũire meriragĩria gũthomera. Matongoretio nĩ Vice Chancellor Professor Paul Wainaina, arutwo aya manyitĩtwo ũgeni nĩ ũrũgamĩrĩri wa thibitarĩ wa KU Rifaro ũrĩa ugĩte gĩkĩ no kĩambĩrĩria ngwacĩ nyingĩ amu marĩ na muoroto wa kwandandũra ngirimiti ya kũrutithania wĩra ona makĩria. If we work together, and I believe this is the first step, then it means we will be able, and what is going to improve is our clinical service. Kũringana na mũrũgamĩrĩri mũnene wa KU Rifaro Ndagĩtarĩ Zainab Gura, arutwo a University ya KU mekũgĩa na mweke wa kũnorwo guoka nĩ ũthundũri sekta-inĩ ĩno ya mwanya gwĩka ũthuthuria hamwe na kũnorwo maũndũ-inĩ mangĩ matiganĩte. Looking forward to making sure that we are able to provide service delivery. We know you have the professors, the surgeons, and other cadres that are there. How are they going to participate in KUTTRH to provide service delivery for patients? How are we going to work together to start those postgraduate programs, not only the undergraduates that are represented here, but how are we going to start postgraduate programs to train those specialized cadres that we really need? Right now, some of them we are sourcing out of the country. Vice Chancellor Professor Paul Wainaina agĩtarĩria ndĩkoretwo ĩrĩ thabarĩ hũthũ arutwo aya gwĩtĩkĩrio gũthomera KU Rifaro ĩndĩ akoneka kũihũrwo nĩ mwĩhoko thutha wa ngucanio ya ihinda iraya na ũrũgamĩrĩri wa KU Rifaro. I was not doing this for myself. I was not doing this for my family. I was doing this so that this university, the KIHIRI University, which is actually the #1 university in this country, get the best doctors. I feel a happy man knowing that my junior colleagues are going to experience cyberknife. It's really fulfilling. It's a journey that we began in 2023 with my good friend here, and we did a petition to send it. And all we wanted was for this to happen. Exactly what is happening here. And so getting to see this happen is a great achievement. And I want to thank the university management. I also want to thank the hospital management. Arutwo arĩa marũĩrĩire gũkinyanĩra kwa ũhotani ũyũ magĩitĩka gũkũngũĩra makiuga rĩu aru nao marĩ na mweke mwega wa kwandandũra ũũgĩ wao thibitarĩ-inĩ wĩna macini na tekinoronjĩ ya kĩrĩu na kũmathagathaga wega makĩria gũtuĩka arigitani akũrĩkanũ. Kula mbili. Umefika wakati wa kuangua matunda ambayo ni MOU ambayo tunayo sasa na tunaifurahia, na niwashukuru sana wale waliohusika, especially the joint committee. Nduini ha Kameme TV retwara kwa ni Mwaura wa Dongo.